cia rucini o guku kwa Inoro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ muthenya ũmũthĩ tũgũkorwo na maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa ũteti. Nĩ mwaria ũteti wa bũrũri mwena mũndũ ũgwĩtwo GK nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Ndia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu ndĩra tũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri kĩa Wairera. Gĩthũngũri kĩa Wairera gũgũtwara nginya kũndũ gwĩtagwo Ngewa, na twathi kũrĩa Ngewa nĩtũgũcemania na njamba njĩthĩ kuma mwena ũcio ĩtagwo Engineer Njoroge wa Ndisho. Tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ mathĩna marĩa maragererwo nĩ njamba njĩthĩ mwena ũcio na maũndũ makĩgiĩ ũteti wa mwena ũcio na ũteti wa Gĩthũngũri. Wikorwo na kiuria kana woni na wikaraga matura macio ndakugwetera kana mwena ucio wa Ngewa kwa Michael ka bara kundu gugwitwo gya Thieko kundu gugwitwo ona Nyaga nginya kuria ka Jae ona haria Miguta hajamba hadonga hajamba thitana wira gukwitagwo etagwo Jomo wa Nyathira kuguo the ndumira icuria cia nyina baita SMS ku thini wa studio 22488 ni twenayo uyu twena ketagwo Engineer Njoroge Ndisho jamba njĩthĩ kuma mwena ucio wa Ngewa. Kuhana atia mundu gwitwo Engineer Njoroge Ndisho? Gutire na uru. Good to see you. Asante sana. Ndanaigua na ngiheo namba yaku ngigucaria ri ni kwirwo ngerwo kwina mwanake gwitu gukura ruta wira wega biu. Hana atia? Ndi mwega. Engineer ni wakuma kuria Ngewa. Kuria itura ritagwo ria gya Thieko. Gya Thieko ni nguhamenya wega muno. Njiarĩirwo gya Thieko. Ngathomera gya Thieko primary, ngacoka ngagĩthiĩ Kanjai secondary, kuma hau ngagĩcoka ngagĩthiĩ kuria Nyeri polytechnic, ngagĩthoma civil engineer. Haya, wathomagira Kanjai? Ndathomagĩra Kanjai secondary school. Haya, tijira we gya Thieko ri, muri moro ngi nikuo kwa Waruhiu. Kuni Gakoe. We gya Thieko, wikurukaga haria Gakoe, muri moro ngi ukaingira Waruhiu. Kiuria, Waruhiu ri Ngewa? Waruhiu Ngewa. Kiairia? Kiairia mwena wa Gĩthũngũri. Gĩthũngũri ward. Tajira matura tandariria wega Ngewa yanjitie hana karikiriria ha. Ngewa yanjitie haria handu hetagwo Hambari ya Ndegwa, handu he hoteli etagwo ya Kabaka. Niho Ngewa yanjitie, ugaikuruka uguo woka Kanjai ukaingira riu gya Thieko. Waima gya Thieko ugathie twina murimo uria ungi wa Miguta, uikurukite haria ugathie Miguta, wi Miguta ni wi ucio kagera kwa Ndonga, ugathie Mitahato, wi Mitahato wi Kambara ugoka kuria kiria ha mutumia wiho witagwo wa Kahingenia, ukaima kwa wa Kahi ugoka ukite uguo ugakinya kwa Maiko town na Kiambururu. Ithuothe kuma kuguothe Ngewa nene ikinyite haria handu hetagwo Raini, ugacoka ugaikurukirira haria muico-ini ugithie na Ruiru riu. Ikagayana na ku mwena wa Ruiru ni Ruiru ni biashara? Ni biashara? Igayanite mwena uria ungi na biashara. Tareke njurie kiuria kingi nginya kundu ta Kamboi thukuru iri gwaku? Kamboi thukuru na Gathirimo? Na Gathirimo icio ciothe ci Ngewa. Rundaje kumimenya kuguo Ngewa ni nene muno? Ngewa ni nene muno. Ina ikikura aigana? Ngewa yothe last kuringana na kiria ya IBC githurano kiria kiriga Ngewa ikitio kura ni andu 11,000 na kuringana na uria kuri githurano giki twerekeire Ngewa iguikio kura ni aikia akura 17,000. We koguo ni wadi nene muno ya Gĩthũngũri? Ni wadi nene muno. Na ndaguthikiririo ciarirwo ku no gakurira oro ku no ni ngomba gukuhura hanini to ndiraigua ku njohi iranyuo matura mothe. Wathi ku nduragana ke maranyua njohi, wathi matura-ini, wathi kwa Maiko nduragana ke ariu. What is the problem? Problem iria ikuria gwitu ni kindu gigwitwo andu aitu anake aitu matire na mawira na kwaga wira gugacungiriria that idleness ya andu acio gukorwo matire na wira mahoreire uguo na gugakorwo level ya njohi na bangi na thigara ni cingihite na njira nene muno, especially njohi. No wega kuga gwitu Ngewa ni tugomeire muno na thina uria tumaga njohi ya gwitu ikorwo ikirema guthira ni ati ithuĩ Ngewa twi muhaka-ini wa Gĩthũngũri as a sub county na Ngewa as a ward. Ugakora riria njohi ya tuika ni rathie kunyitwo ri gutuikaga tubatie gukorwo tukirorerwo maundu ma njohi ni OCS uria wi wa kwa Maiko police station. Gutire thigari ni ithatu, gutire ngari na gutire kindu makoragwo nakio. Andu aria mendagia njohi moka manyitwo ni OCS wa Gĩthũngũri uria tuteithagia muno ri gwitu na ku OCS witu akararamika muno akaiga njohi ndebatie kunyitwo ni thigari cia Gĩthũngũri, ndebatie kunyitwo ni thigari cia kwa Mai na ni iria gutari
riu bare wega ikahe endia a njohi kamweke kega ga kwendia matekunyitwo. What would be the solution? To ndagwa ni urenda gite ndagwa yu mwenda marenda gite giki kia Ngewa gutuika MCA wao. Kundu kuria no wega kuga ati ndi umwe waria marenda kuhuranira kana ndi umwe waria marahuranira giturwa kia MCA na kioneki giakwa kuri andu acia kungewa ni tondu ni thutha wa kuona ati o uguo njohi hinyiriiria na keitu o uguo kwaga kwa mawira kuhinyiriiria na keitu undu ucio niguo tumite njigue ni ngwenda ta mbeũ njithi ni ngwenda gukorwo ndi umwe waria megukorwo utongoria-ini nigetha hote kukinyia mateta ma mbeũ njithi maria mangituma thirikari kana kaunti itu ihote kurehe maundu maria mangi eheria anake aya itu njohi ni nigetha matuike andu a kawaida. Ndegwa murada ni andu kenda marenda na tigiti wa DCP umwe andu marenda gitigike na tigiti wa DCP muri andu kenda hau hagathi atia na mugekatia kana mukaringa mugogo hindi iyo ihinda ria kinya muikia wa kura wa Ngewa ni mundu mugi na muikia wa kura wa Ngewa ni uteti wa thaa ici wina utiganu na no wega kuga tondu ningikoretwo kuo ningikoretwo ngiaria nao andu a Ngewa ni maraiga marenda wira na as an engineer ni makionete uria ngoretwo ngika ona itari gite-ini uguo ni maraiga ni tukurutirwo wira ni engineer tondu ni tuonete agitwikira maundu ona atari gite-ini. Fair enough. Agatura karagio Faranja ni kanyu gegwaku gegwakwa haria Gathirimo high school hau haria Gathirimo hau hetagwo atia ukiambataga barakau haria Gathirimo ri haria Gathirimo secondary hega cira gaka ka wina magero guo kambata na Kambara hau koniko guthi kwa mheshimiwa Karungo wa Thang'wa ukotiga kwa mheshimiwa Karungo wa Thang'wa wabate na mitahato unyitega barakau karinga gugathia kwa njamba yo ya rwirire wiyathi itu itagwo Harithuku Harithuku kwa Njoki wa Westlands kundu gukumenya riku ni area gwaku yothe kuru ni gwakwa guothe Ngewa ndaiguire gabarakau ni koru muno gacira kau actually ona ni njiriga gwitwo ni muthuri wa itura wa kuria nona ndina ciuria waika ni uroka wahe poster wekira poster ri ndatumiro ciuria ndirendo murio andu atongoria tondu we are going to hold you accountable na kire cigoirio kuga hani cigacoka cicokerwo haya ni ndetitwo ni muthuri wa itura wa kuria Kambara na manjitite mena aikari ako ni undu wa thina wa gabarakau na ni tondu ni mari uma na ni moya ati onokorwo ndirari utongoria-ini ni ndi itinga riakwa ria kurima ria kumonda maria ndutaga namo kuria ndakiheo mawira kaunti ingi ni manjitite na makindirira ni undu wa gacira kau ngikimera ni nguthie kuo twike public participation tondu ni kuri mutaratara uria uhuthagirwo ndungithi wakite barafu wa ni tuguthi twike public participation nao nigetha tuiguanire uria tuguthondeka gacira kau tondu uma ni ati tikega na andu acio ni marathinika he muthiri kunjiraga atiri na kuria kwa mai mahiu ri gutuka mai mahiu na Ivasha ati handu mundu werutire mundu kiumbe akenda gwaka gataraca keho kamagiaga handu rirugeraga rui seasonal no MCA akigiria MC na kona hinya kugiria na mundu agirie gwika ati korwo mundu kiumbe nenda guteithiriria andu ugikorwo mundu kiumbe na ni ukunda guteithiriria andu thina ucio nanie ni ungorete as an individual tondu kuria gwitu Ngewa health center ni njiriga gwitwo ni board ya thibitari gutwikite andu matire gwa kugera na murwaru agithi mataneti araigirirwo ciande tondu ngari ndengeingira na hindi iria ndathire kuo na tukigia mucemanio nao manjira ndimaturire ni ndandikirwo marwa ni MCA na akiuga ndire na rutha kana ndire na hoti wa guthie guthondeka handu hau itari muhe rutha ni county government no katiba iraiga ati muingi niguo wina hinya wa maundu maria mothe mabati gwikika haria mari uguo kurabataranio muingi witwo wike public participation ukuhe rutha we ona we mundu kiumbe wa gutura gacira muingi no makuhe hinya muingi ni ugukuhe hinya hau ni handu hega kwa Michael ndiraigua nyama ni mundu angibatara nyama iria njega igiragwo kwa Michael uhoro wa bushiri na kina nyama ni it's a serious business iyo nayo atia iyo ni njega how do you plan kumihudira ndoraga kuni muthuri wetwo Peter Wairo wa Gico koni haria marigi ni anyonagia kwa Michael wega nyama kuria ni handu he hau hetagwo kugeria butchery he muthuri murata wakwa thondekaga nyama wega muno hau na ni ho athuri magithia kuhuruka no ndramini atiriri nyama ciothe andu othe makenda kuria nyama ri moka kwa Michael ona specifics ari hau wauga wothe ati kundu nyama beef ni biashara nene muno
na mbũri na ng'ombe. Ũhũri wa biacara wa kĩndũ tũgwĩta mbũri, ng'ombe, nyama na kĩrĩ wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ hĩndĩ center itũ ĩkũrĩte na nĩ hĩndĩ ĩikarĩte ũndũ atĩ ahũri a biacara nĩ maragucĩrĩrio nĩ ũrĩa kũndũ kũu kũhana. Na o ũguo waiga nĩ atĩ kwa Michael nĩ taũni njega, nĩ taũni nene, na ũhũri wa biacara wa nyama na kĩ nĩ ũkoretwo wĩkuo na njĩra njega na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega. Andũ megũbatara gũthondekerwo kambĩ ĩyo wega, tondũ kwĩna kũrĩ gĩthĩnjĩro, gũtirĩ gĩthĩnjĩro. Nyama ĩthĩnjagĩrwo kũ? Nyama iria ciũkaga kwa Michael ciumaga Gĩthũngũri. Okay. Ciumaga Gĩthũngũri gĩthĩnjĩro, nĩcio cirehagwo gũkũ kwa Michael. Ngwĩciria nĩ haragĩbatara nĩ hagũbatara, na nĩ ndĩrarĩtie na ahũri a biacara hau ngamera tũrĩahe hinya kĩwatho as an MCA gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ wahinga, na gũtigĩrĩra atĩ mangĩkahe gĩtĩ nĩ ngatigĩrĩra kwa Michael nĩ yagĩa na gĩthĩnjĩro kĩayo, andũ matigage gũtuĩkaga marĩthiaga o Gĩthũngũri kũgĩra nyama kũu na kũhetũkagĩrio maũndũ marĩa mahetũkagio. He kĩndũ ndona niĩ njũragia mũndũ ciũria nditũ mũno, tondũ nĩkĩo wĩ haha nĩgetha rĩrĩ andũ a kũrĩa Gĩathiĩ na kũrĩa mwena wa Ngewa makũmenye wega. We wanjĩra wathire Nyeri Polytechnic gũthomera no ndaigua kwanyu nĩ kũrĩ Nyaga Polytechnic, na we hana atĩa kana nĩ atĩa ngĩteithia nake kũgĩa na kothi ta icio wewe na cia moko? Nyaga Polytechnic gũkũ gwakwa Ngewa, na kwĩ maũndũ ĩrabatara gwĩkĩrwo, especially kuongererwo instructors, tondũ gũtirĩ na instructors a kũigana. Arutwo nĩ aingĩ arĩa marenda gũkorwo makĩingĩra kuo, no naguo nyihu wa arutani ũgakorwo naguo nĩ ũracũngĩrĩria arutwo kwaga kuoywo na namba ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo no wega kuga atĩ Polytechnic itũ nĩ gũbatara kuongererwo instructors. Ta rĩu he hĩndĩ kũrarĩ na thĩna wa instructor wa kũrutana sign writing and painting, na ũgakora kwĩna anake marenda kũruta wĩra ũcio no nĩ ũrarema tondũ mwakinya kũrĩa gũtirĩ na arutani a kũigana. Ũguo no tũkũ appeal ona kwĩ county government itũ nĩgetha anake aitũ na airĩtu matige kũrĩra njohi-inĩ, mahote gũka kothi-inĩ cia moko iria ikũmateithia kũruta wĩra kana kwĩyethera gĩa kũrĩa mũtũrĩre-inĩ. Nĩ gũgũbatara kuongererwo instructors nĩgetha anake aitũ makĩhote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ akwa nĩ maranegena, ona ngo tiwe mũthure, we ndũrĩ mũthure kũu, koguo nĩ gwaku, koguo nĩ maũndũ mamwe ũrenda ũkarora ĩngĩkorwo nĩ magakũhe kura. Barabara ya kuma harĩa Gĩathiĩ gũikũrũka nginya harĩa Mũkũyũ, especially rĩu kuma hau Gĩathiĩ nduka-inĩ gũikũrũka harĩa kĩanda Sunrise, wĩtũke Sunrise harĩa ha Mĩa ikũrũke biũ harĩa tũrahũraga kona. Bara ĩyo nĩ njũru mũno na nĩ yarĩ arami. Bara ĩyo nĩ njũru mũno, especially kuma harĩa junction-inĩ ya kũingĩra na Gakoe, ũke ũingĩrĩte haha kanitha-inĩ wa PCA wa Gĩathiĩ, ũkinye Gakoe center, ũkinye harĩa Sunrise ha mũthuri wĩtagwo Wacirũ, mũrata wakwa wĩtagwo Njagũĩ, hau haona nginya mũndũ akĩingĩra hena thĩna mũingĩ mũno. Nĩ kwenda kũrorwo na nĩ kwenda kũrutĩrwo wĩra ũrĩa ũbatiĩ, na no tũkũ appeal still ona gwĩ county government itũ atĩ wĩra wa gũthondeka bara ũkĩheanwo no wega ũheo mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrutĩra wa gwaka bara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie bara nĩ ya thirikari nene kana nĩ ya thirikari ya county? Nĩ ya thirikari ya county. Nĩ ya thirikari ya county, yakĩtwo hĩndĩ ya Kabogo governor, na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kana njĩra ĩrĩa yahũthĩrirwo kũmĩaka nĩwe tarĩ nginyanĩru, na nĩkĩo ũrona gwa thaa ici barabara ĩyo nĩ imwe ya iria thũku mũno na ndĩrona atĩ nginya mũno ũngĩ wa rũgongo nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo narĩ gambions nĩgetha tĩri ũgatige kũgwa bara. Nĩ gabara ngeraga mũno, nĩ thiaga Gĩthũngũri mũno, na nĩmo macũngĩrĩirie barabara ĩyo gũkorwo atĩ ĩgĩthũka kwa ihinda inini kuma ĩthondekwo, ĩkaremwo nĩ kũhe aikari a kũu Gĩathiĩ services iria mabatiĩ kumana nayo. Nĩrĩona andũ makĩũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa kwa Michael. Kaĩ kwa Michael ĩkoragwo na interest nene atĩa mũno gwakinya nĩ ciaca-inĩ? Kwa Michael makĩria ciaca cia Gĩthũngũri, ciaca cia Gĩthũngũri nĩ icĩpagwo nĩ kwa Michael nĩ tondũ twĩna polling station ya Ngewa ĩna aikia kura 5,000, twĩna polling station ya Nyaga ĩ hau ĩna aikia kura 4,000. Ũguo kwa Michael nĩko determinaga nginya no ũgũtuĩka mũmbunge Gĩthũngũri. Ciaca nĩ ihiũhaga gwakinya kwa Michael, nĩyo yugaga no ũgũtuĩka MCA na no ũgũtuĩka MP. Andũ aingĩ nĩkĩ mekaga kũu kwa Michael? Yani area ya Ngewa nĩ kũrĩma gwitũ Ngewa, andũ nĩ arĩmi a iria, nĩ marĩmaga mahiũ na nĩ kũrĩ na arĩmi a macani, na mũno mũno ũrĩmi wa iria nĩguo ũndũ ũrĩa andũ aingĩ mekaga. Ndarora hanyu kũringana na njĩra wa Gĩathiĩ gũciarwo nĩ Gĩathiĩ kĩa Njogu wĩ gwaku mũciĩ rĩ, nĩ wonaga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Rũhiũ Farm. Wa Rũhiũ Farm ĩngĩteithia atĩa arĩmi kwa Michael? Wa Rũhiũ Farm
muteithĩrĩria ngĩteithia arĩmi akwa maiko although nĩ tũgũcokeria county government itũ ngatho tondũ nĩ makoretwo magĩaka Waruhiũ farm na ĩrorete kũrĩka ũguo no wega kwĩra aikari akwa Ngewa atĩ Waruhiũ farm yarĩka nĩ gũkorwo ĩkĩandĩka anake makĩria ma 500 arĩa megũkorwo makĩrutĩra wĩra kũu na still no ĩgũkorwo ndĩrarĩka biũ ndĩrarĩka biũ nĩ ndĩrona manyũmba kũu ma blue nĩ makĩtwo mũno nĩ tondũ nĩ kũrakwo nginya nyamũ ya gwĩka atĩ mĩkorobia ĩrĩpakagĩrwo kũu ĩgetwarwo na nja ũguo nĩ kĩganda kĩmwe gĩgũkorwo gĩgĩteithia aikari a Ngewa especially mwena wa anake gũkorwo matarĩ mawĩra. Two, no ĩgũkorwo ĩgĩteithia arĩmi aitũ tondũ nĩkuo ũtaaramu wa kĩrĩu wa ũrĩmi andũ marĩbundithagĩrio. Okay. Na koguo ĩretwo aggregation center. It is an aggregation center. Tareke njũri kĩũria kĩngĩ tondũ ndakĩrũgwo kwa Michael. Waikia maitho rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩũrwo na makĩgia nĩ twari ũhoro wa njohi nĩ twari ũhoro wa mĩeke ya mawĩra nĩkĩ kĩngĩũrwo na gĩkĩgia anake kũu na andũ arĩa me kũu kona gĩkĩ nĩkĩo kĩmagiaga mũno andũ a kũu nĩ maragio nĩ kĩndũ kũrĩ ona wĩici still wĩici naguo nĩ ũkoretwo ũgomeire matũra maitũ mũno wa mahiũ tondũ andũ aitũ nĩ arĩmi na marĩmaga ng'ombe na gwakorwo naguo wĩici wa mahiũ nĩ wongererekeire no gaikorwo kimagia na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kĩrĩa mũndũ ararĩithia na nĩkĩo gĩbati gũkĩmũteithia gũtwara ciana ciake thukuru kana kũithomithia nĩgĩatuĩka nĩkĩaiywo kando no guo na andũ aitũ still no mekwenda kũrorerwo mwena wa mabarabara tondũ mĩbutĩti itũ kũrĩa Ngewa no wega kugira haha atĩ mĩbutĩti itũ ti mĩega harĩa handũ hegwĩtwo Kĩambũrũrũ thina wa tũbara naguo nĩ mũingĩ mũno woka gwitũ Kĩa Njogu tũcĩra natuo tũrĩ ona thĩna andũ matirĩ gwa kũgera woka ningĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Mĩgũta andũ marĩ ona thĩna wa tũbarabara wathiĩ kũrĩa Kambara tũraiga kwa Harithuku andũ marĩ ona thĩna wa tũcĩra ũguo nĩ tũgomeirwo nĩ thĩna wa tũcĩra still ona andũ a kũrĩa gwitũ Kĩambũrũrũ matirĩ dispensary yao woka haha haitũ Kĩa Njogu naho hatirĩ dispensary yao ũguo kando na andũ gũkorwo na njohi nake kũrĩ ona mathĩna mangĩ magomeire aikari a Ngewa megũbatara kũrorwo nĩ atongoria arĩa megũthura mena kĩoneki gĩa kũmatwarithia na mbere. No nderwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ gĩthĩnjĩro kĩngĩ gĩkoragwo hau gĩtagwo ndathi-inĩ nĩ ha ndathi-inĩ haha ũkĩrĩa ka in between kĩndũ tũgwĩta wĩ haha Mĩgũta rĩ he gacĩra kaingĩrĩte hau hetagwo ndathi-inĩ no nĩ kĩagaga gũkorwo gĩkĩrutĩkĩra wĩra na njĩra njega tondũ he hĩndĩ kĩrarĩ kĩhinge ona ndiũĩ kana nĩ kĩhingũre nĩ ũndũ wa hĩndĩ gwatuĩkĩte nĩ kwagĩa na ka issue ka ng'ombe ciathĩnjĩtwo ciarutĩtwo kũndũ gũtarĩ na mwerekera mwega ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũkorwo kĩhingĩtwo kwa ihinda tũgĩkorwo tũkĩhũthĩra kĩrĩa kĩmwe tu gĩa Gĩthũngũri. Nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ mamwe mathĩna mangĩ maragia andũ nĩ barabara ĩyo ũkũgwetete ũhoro wayo gabara kana hau hao ka mũthuri ũranyandĩkĩra ũretwo aranjĩra he gabara koru mũno ga gũthiĩ Waruhiũ ũrorete he gabinda road ke hau koru mũno niko kauda ũgĩthi Waruhiũ rĩ he gacĩra ke haha gatagatĩ in between Waruhiũ ũgĩthi Waruhiũ karamiga gatikũrũkĩte nginya Waruhiũ gaka ke haha gĩathiĩ ko gaikũrũkĩte ũguo mũndũ na agarorete gakoe market gatikinyĩte kau gatikinyĩte gathirĩire hau koguo no gakĩhenia mũndũ ebara kau nĩko kahenagia mũndũ tondũ oha junction-inĩ ya waima main road-inĩ ya Rũirũ waingĩrĩra junction rĩ he karabati ha kĩanda hau nĩho mũndũ aingagĩrĩra ũkanyita njĩra ya gũthiĩ na Waruhiũ na gũtiragereka na gũtirathiĩka he kamũbutĩti karĩa kaingĩrĩte na Kĩa Njogu ana nĩko ga gwitũ na he bara ĩno ĩngĩ ĩthiĩte na Waruhiũ ciothe njĩra icio itiragereka na nĩkĩo tũraiga twĩna thĩna kwĩna thĩna mũnene mũno wa tũcĩra tũu tũbinda road tũnini andũ no mathiĩ na mbere na kũndũmĩra kĩũria namba itũ SMS nĩ 22488 ndĩrakena mũno we ũranjũria o kĩũria gĩothe wĩna kĩo nĩ thĩinĩ wa studio na njamba gwitũ engineer Njoroge Ndisho nĩ akwĩra athomeire civil engineering kũrĩa thukuru-inĩ wa Nyeri Polytechnic na nĩ wega gũtheragia nĩ ũndũ wa nginya gĩthomo nĩgetha mũndũ akamenya wĩ engineer ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo mũrona bũrũri ũhana atĩa wĩta kuma from a perspective ya mũndũ mwĩthĩ bũrũri ta mũndũ mwĩthĩ ndaũrora nĩ ndĩrona ndũrathiĩ wega na nĩ ũtũikarĩire mũno ithuĩ kwanja ta mbeũ njĩthĩ kuma ũtongoria-inĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgomeirwo mũno nĩ wagi wa mawĩra na magakorwo nĩo marahũthĩka gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo nĩo marahũthĩrwo nĩ politician tagoons warora ũkona mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩte
kuoywo na ũritũ wayo na tũrĩ aingĩ o ũrĩa tũrĩ aingĩ ũgakora nĩ tũrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ ateti woka naguo ũtongoria-inĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩremagĩrĩrwo mũno tondũ gũgĩbataranagia mũndũ wĩna mbeca na andũ aya anini tũgakorwo tũtikĩrĩ na mbeca rĩu ũgakora rĩrĩa twathiĩ ũtongoria-inĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ yahota gũkorwo ĩgĩkinya harĩa igũrũ presidency-inĩ ndĩrĩ yahota gũkorwo deputy president ona governors warora ũkona gũtirĩ mbeũ njĩthĩ mahotete gũkinya ũtongoria-inĩ ũcio nĩ tondũ nĩ ũbataranagia muscles cia kĩmbeca iria andũ anini matarĩ rĩu mwena wa mbeũ njĩthĩ kũringana na bũrũri witũ ũrĩa ũhana na nĩkĩo ũrona nĩo marahũthĩka ona gũtuthũra ngũĩ iria ũrona igĩtuthũka ta rĩu ndĩrakoretwo kũrĩa all karau nĩ ũndũ wa by election iria ikuo mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na mawĩra no marahũthĩrwo nĩ ateti gũthiĩ gũcause mbara tondũ andũ aya matirĩ wĩra matirĩ na kĩoneki na macũthĩrĩria makona thirikari ĩrĩa ĩho ndirĩ ũndũ ĩrameciria reke njũrie tondũ no nginya gũkĩgĩe solutions tondũ rĩrĩa ciria kwĩna mawĩra meho matimaigĩtwo handũ how do you create employment how do we mũngĩhota gũteithia andũ aya ethĩ mahote gwĩkirĩtĩra maũndũ tondũ angĩkorwo wĩ engineer na wakinyĩra nĩ ũkĩrĩ na maũndũ wĩkaga rĩ nĩ solution irĩkũ wĩna cio cia unemployment gotoire fomo kuringana na onanie mwene kana ũndũ ũrĩa ingĩteithia mbeũ njĩthĩ naguo especially ona gwakwa Ngewa hĩndĩ ĩrĩa nguga ndĩ engineer nĩ ndĩ kambuni iria ndutaga nacio mawĩra namba nene ya andũ arĩa ndutaga nao wĩra nĩ mbeũ njĩthĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathoma mathiaga magetio experience ya mĩaka 3 na mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ arĩkia thukuru rĩu ũgakora ndangĩhota gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa ũrabatarania no ndarora kũringana na maũndũ marĩa mekuo nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgũbatara kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩgũkorwo na kĩhonia gĩa gũtũra ĩrĩa ĩgũkorwo nĩyo ĩgũteithia mũndũ mũnini kwĩiga wega mũtũrĩre-inĩ na gũkorwo ena kĩoneki gĩa gũtũra rũciũ nĩgetha toguo ndĩraka mabara toguo ndĩraka manyũmba ndĩrarutĩra andũ mawĩra tũgakoragwo atĩ andũ aya anini nĩo tũroya na tũgatrain nĩgetha makamenya wĩra nao makenderea kũruta wĩra tondũ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩrĩhota kũmandĩka marĩ othe na no wega kũma encourage gwĩka kĩndũ gĩtũgwĩte magũthiĩ TVET-inĩ iria ikuo nĩgetha mathome kothi cia moko iria ikũmahotithia kwĩyandĩka o ene na kũhota kwĩyethera gĩa kũrĩa mũndũ athiĩ athoma wĩra wa plumbing ndangĩaga wĩra wa plumber mũndũ athiĩ athoma wĩra wa electrician ndangĩaga wĩra wa thitima metĩkĩre kwĩruta kothi iria cia moko nĩgetha ona mawĩra-inĩ marĩa twĩnamo as an individuals tũkahotaga kũmahe kũringana na ũtaaramu ũrĩa menaguo Ngewa nĩ rutĩte atongoria mehinya tondũ angĩkorwo mũndũ ta harĩ thuku aimĩte kwanyu no korwo tuĩka Ngewa nĩ tigĩtwo thutha mũno ũkĩringithania na Ikino Gĩthĩga Gĩthũngũri na Komuthai in terms of ũthii wa na mbere gwitũ Ngewa na tũrutĩte atongoria aingĩ no tũkoretwo tũragĩte behind no wega tugaga nĩ kũrĩ atongoria matateithagia andũ ao na nĩ kũrĩ atongoria mateithagia andũ ao ta rĩu maũndũ marĩa tũhotete gũteithĩka namo mateithĩtie Ngewa rĩu gũkorwo ĩkĩgeria kwenyenyera ũndũ ĩkũhota gũkinyĩra wodi iria ingĩ nĩ tũteithĩtio mũno nĩ mũtongoria ũmwe witũ na nĩwe seneta witũ wa Kiambu gwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa ũcio nĩ wa kwanyu ũcio nĩ wa gwitũ na nĩwe warĩ MCA witũ wa mbere I remember na rĩu gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ nakĩo nĩkĩo ndĩrakĩenda rĩu na nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matũteithĩtie mũno na nĩ wega gũkĩmũcokagĩria ngatho Karũngũ tondũ barabara ĩno ya kuma kwa Ndonga gũikũrũka ũguo gũthiĩ guothe nginya Mĩtahatũ Karũngũ wa Thang'wa nĩ ahotire kũrobi na tũkĩamba tũgĩthondekerwo kuma hau ũngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa haho handũ hegwĩtwo Kambara Steel he gacĩra keriga gwĩkĩrwo karabati cigano na hau na gakaringa mwena ũrĩa karangiĩte andũ mũno na as a senator nĩ ahotire gũkorwo nake akĩgerageria gũtigĩrĩra nĩ gaturwo na andũ aikaria hau magagĩkorwo makĩrĩ na gwa kũgera na ndona gwaku kwĩna thukuru nyingĩ cia secondary mũno tiguo ndarora Kambũi Gathirimu ndona kĩrĩa tawatia Mĩgũta na ndona Nyaga na Kanjaĩ twĩna Kanjaĩ Gĩthiko nĩ secondary Gĩthiko ndĩrĩ secondary Gĩthiko mahũthagĩra ndirĩti twĩna ndirĩti secondary twĩna Kanjaĩ secondary twĩna Mĩtahatũ twĩna Kambũi hau twĩna Gathirimu wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ still kũrĩa kũndũ tũgwĩta Kĩambũrũrũ nakuo no Ngewa Kĩambũrũrũ ĩ Ngewa Kĩambũrũrũ ĩ Ngewa au ũkĩrĩ kũraihu nĩ ndetĩkĩra nĩ wodi nene mũno ũganĩtio nĩ rwa Rũirũ tugayanĩtio nĩ nginya harĩa Hambogo ũtanaringa Marigĩ bado no Ngewa ũtanaringĩra hau rĩ nĩgetha ũingĩre harĩa Ngindũri rĩ gũcoka ũguo othe nĩ Ngewa nginya Marigĩ gwaku
rũĩ tugayanĩtio nĩ rũĩ harĩa nigetha ũringe marigi rũĩ rwa Rũirũ kundi ndikumenya ndathomagĩra komatha ndingĩrigwo mũno atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ wokĩrĩ wa matũra mau thĩna mũnene mũno nĩ wa njĩra kwĩna ũnyui wa njohi wa njĩra kwĩna wagi wa mawĩra solution ĩkuma kũ ũrona solution ĩkuma kũ solution ĩkuma hĩndĩ ĩrĩa atongoria arĩa mekuo megwĩtĩkĩra kũhingia gĩtũmi kĩrĩa mathurĩirwo tondũ ũnyui wa njohi kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo wĩ mũingĩ mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaga kĩndũ tũgwĩta kĩrĩa mũtaratara mwega kana mawatho mega kuma gwĩ county government wa kũregulate irabu citũ iria ci matũra-inĩ maitũ tondũ koraga kĩrabu kĩrahingũrwo thinacara ya rũcinĩ gĩtirahingwo kĩrarun 24 hours na still ũgakora mathĩna mangĩ matũgomeire marĩa ũguo ngũgũtarĩirie ma ũici ma njohi na kĩ nĩ tũgũbatarania kũgĩa na ũtongoria ũkũhota gũkorwo atĩ mũtongoria nĩ arathurwo na agaikarania na andũ ake matũra akahota kũmenya nĩ anja irĩkũ aikari ake marabatara nigetha akahota gũkorwo ena mũtaratara mwega wa kũmateithia na ũrĩa gũbatie tukĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ na mũrakĩrora mũgakĩona ũrĩa wakĩnjĩra mwarora mwĩtarĩ andũ ethĩ nĩ mũraigua bũrũri ũyũ ũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire magĩciria ũhoro wa gĩthurano gĩũkĩte kwenda marore kĩ tũgĩcirio gĩthurano gĩkĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ-rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo gũtaikarĩte wega-rĩ one andũ nĩ mekwenda marore mĩtaratara mĩkinyanĩru especially ithuĩ ta andũ ethĩ ya kĩama tondũ kĩoneki gĩa kĩama nĩkĩo kĩranaga bũrũri ona kĩama kĩu kĩoya ũtongoria na no wega kuga kwa mũhiano ta kĩama gitũ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua arũe mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ kĩna mĩtaratara mĩkinyanĩru ya andũ ethĩ kĩna na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo nĩ gũkorwo na ngina free and fair nomination kĩama-inĩ gitũ nĩgetha andũ ethĩ mahote gũka ũtongoria-inĩ na nĩkĩo ũrona ngina ta kũrĩa tũrarĩ by election cia Olkarau cirehokeirwo mũndũ mwĩthĩ ũgwĩtwo Methu ũguo nĩ kuga atĩ mĩtaratara ya kĩama nĩ gũbatarania mũno kũrorwo nĩgetha mĩthingi yakĩo mĩrũmu na yerekeirio ngina gũteithia mbeũ njĩthĩ nĩ kũhotaga kũgĩa na kĩndũ tũgwĩta mogarũrũku manene mũno tondũ maũndũ marĩa marekwo thaa ici ũngĩrora nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana thaa ici hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kĩndũ gĩkũheanwo ta nyota mũyuthi aneo ciringi 500 ndĩ mũira Njoroge wa Gĩthĩnji gũtirĩ ũndũ 500 mangĩhota gũteithia mũyuthi gũtirĩ wĩra mũyuthi angĩhota kwanjia na 500 no mũteithie gũtindĩka mũtũrĩre ũguo no ngwenda kwarĩria andũ ethĩ na kũmera wega atĩ tũgĩthiĩ na mbere kana ihinda rĩroka no wega tũgĩe na kũrora na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima cioneki ona cia ciama tondũ thirikari ithondekagwo nĩ ciama cia gĩũteti nĩcio icokanagĩrĩra cikaruta atongoria arĩa mathondekaga thirikari no wega ni appeal kũrĩ andũ ethĩ ndĩmere atĩ mũthingi wa kĩama na mũtaratara wa kĩama angĩkorwo nĩ tũkwenda bũrũri witũ ũthiĩ wega haha gabere no wega kũma encourage atĩ kĩama gitũ kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnene witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kĩna mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa twĩnamo gĩthurano mwaka tũgũthiĩ twarĩkia gĩthurano atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmasolve na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante thengio mũno mũndũ gwĩtwo engineer Njoroge Ndisho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra guka na wĩtĩkĩre atĩ kanya kangĩkoneka nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga haha nĩgetha tũkaria tondũ nĩtũranithirĩrĩ ũguo mũraria nĩgetha moka mũkatikirĩti icio cianyu nĩgetha wanjikwa akamenya mũndũ ũrĩa agethurĩra ĩtiga hau nĩ hega tumana mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Ndisho tumana kau thĩinĩ wa studio kuma kũrĩ mwena wa Ngewa ĩkũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra nĩyo tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro nĩ ndaima haha gũteng'era kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kinangof kũndũ gwĩtagwo Mũkũngi nĩ kũrĩa engineer mathiko mamu wa Gathoni wa Njihia etagwo Esther nĩ marahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũkũngi nĩ tũgĩcemania kũu hĩndĩ ithaa rĩu rĩngĩ no thaa ici ngũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na timu yothe ya Kĩmũrĩ mena Ndĩritũ Ihũra nĩgetha magũtwarithie thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na marĩ na maũndũ maingĩ mũno makũharĩria ndũgathiĩ haraya. Good morning.